Mbica ici iria cioetwo nĩ kamera cia thiri muthemba wa CCTV na iria irekereirio nĩ rũhonge rwa DCI rũrenda-inĩ rwa Twitter ironania ekinaĩ erĩ makĩhũrana gũtunya agendia na indo ciao nja wa nyũmba ya Silver Harbour barabara-inĩ ya Kindaruma mwena wa Kilimani, Nairobi, ndagĩka nini tu mbere ya thaa 2 cia rũcinĩ tarĩki 29 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Umwe wa ekinaĩ aroneka ekĩrĩte helmet agĩtunya mũgendi ũmwe indo ciake, ende mũrangĩri ũmwe akaumũrũrũka na ihenya kũmũteithĩrĩria hamwe na andũ angĩ a wendi mwega. Umwe wa ekinaĩ akarathũkia rithathi na kũmakia arĩa maraiyo hamwe na arĩa maramateithĩrĩria na amwe ao makora. Ekinaĩ aya magacokerera mũgendi ũmwe ũrĩa ũtanethara na makamũtunya indo ciake hamwe nacio mĩgathe ya goro na mbeca baribari. Agendi aya metagĩrĩra ngari ya kũmatwara kinya rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi rĩrĩa matharĩkĩirwo. Ekinaĩ aya mabangire njama ĩngĩ ya ũici barabara-inĩ ya Menelik tarĩki 15 mweri wa 10 mwaka o ũyũ, kũrĩa mahũrire rithathi raiya ũmwe wa bũrũri wa Greece Tsaikilas Angelos na akuire akĩhanyũkio thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Women's. Ciĩko ici cia njũragano na ũici mũthenya barigici nĩcio icũngĩrĩirie borithi kwambĩka mũbango wa kũhĩtana na ekinaĩ aya. Thutha wa mĩeri 2 na nuthu ya kũhĩtana na imaramari ici, mũtego wa maabitha a DCI ũranyitire Peter Macharia wa Ithaka na ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Gĩkũyũ mwena wa Kaloleni gũkũ Nairobi. Uliweza kunishikia Kaloleni? Yes, Your Honor. Na huku nishika na kitu yote. Gĩkũyũ akinyire igoti-inĩ ũmũthĩ kũrĩa mwena wa thitango ũkũhwete kũmũhingira gwa thikũ 21 ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Afitha ũrĩa ũrathuthuria cira ũyũ erĩte igoti nĩ marahithũkirie indo imwe kuma nyũmba ya mwĩkinaĩ mwena wa Wangigĩ na nĩ igũteithĩrĩria cira-inĩ ũyũ, ĩndĩ nĩ marabatara ihinda rĩiganu nĩguo gũcokanĩrĩria ũira mũrũmu amu mwĩkũĩrwo agwetanĩtio na macira kĩrũndo. We believe that the respondent was involved in the commission of the offences. Therefore, we are before this honorable court to request that we be granted 21 days. The court will give the orders requested for a period of 14 working days. Macharia arerĩkana nĩ erĩka kũhũra ndagĩtarĩ ũmwe wa thibitarĩ mũnene wa Kenyatta rithathi ya nda hĩndĩ igeria rĩa ũici mwena wa Ngumo Kĩbĩra. Afitha ũrĩa ũrathuthuria cira ũyũ erĩte igoti Macharia nĩ atungatĩire kĩoho kĩa mĩaka 6 njera na rĩu acokereire ũici thutha wa kũrekererio mwaka mũhetũku. Mũcinga ũrĩa Macharia akoretwo akĩhũthĩra nĩ ũrethanwo naguo hamwe na arĩa makoretwo makĩnyitanĩra kwagagia na kũraga mũingĩ. Oho mũcirithania Bernard Choi athanĩte makĩria ma ciringi 380,000 iria nĩ ndora 3,107 cia Amerika na iria mwĩkũĩrwo arauga nĩ aratunyirwo nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya gũikio ngono ithuthurio. Cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 2 mweri wa mwambĩrĩrio mwaka tũrorete. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.